kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba na nä ndaririkana ndä mwanake twä yuthi rwä mbo rå u nä twendete må no taniä må no ndakwäaga rwä mbo rå u na ndarama ici cia moko atä kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba kwina kindu muthi nyumba-ini kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba haleluya muthi nyumba-ini ya baba nä aigana maretikia gwä kä ndå oh yes andå arä a manyua njohi maingä ra kä rabu maitho mao mathia marorete kauta anä wega gå ceraga kå ndå guothe tondå nä andå makoragwo kuo I want to tell you something ceraga kå ndå guothe å kona mao makä ingä ra må rango-inä maitho mako kauta-inä kå rora kana ä rä a nyuaga ä ho na ikara thĩ akoria mwena kä it is unfortunate korwo wĩ wa kĩgongona na ũingĩraga ũtarorete kana kwĩna kĩndũ ũmũthĩ gĩaku kuma rĩrĩa service ya nja rũcinĩ niĩ nĩ ngorire kwĩna kĩndũ gĩakwa tondũ nĩ nyuma service ya mbere nĩ twahunjĩrio mũno nĩ evangelist Dishon Mirugi na ndarathimwo mũno na ndarathĩrwo I received the prophecy kĩrĩa kĩhatagĩrĩria nĩ kĩratũmĩrwo hatĩ ona kĩo kĩhatĩkwo mũno ona kĩo na rĩrĩa Mirugi ekũhunjagia ũhoro ũcio nĩ nyanjirie kũmenya gũkũ gwĩ kĩndũ gĩakwa ũmũthĩ I got it gwĩ kĩndũ gĩakwa ũkĩhunjia mũndũ wa Ngai ndĩ harĩa ngũikairwo gũkũ ta mũcirika nĩ kũririkanaga ndagĩtarĩ nĩgetha agũthondeke nĩ ndawa gwĩkĩraga mwĩrĩ taru inyuothe gutiri mundu wina kana hahotaga twarite njanjo gagekirwo njanjo ya measles chickenpox polio. Can I tell you something? Injection yothe thecagwo mundu mbere nigetha ndakanarware murimu ucio ni murimu ucio kiragwo niguo thecagwo thiinie ko tona madagitari guku o injectagwo nyamu virus na bacteria cia murimu ucio niguo murimu ucio rĩrĩa ũgokokore we wĩca koguo rĩrĩa ũrona wĩ hatĩka-inĩ tondũ hatĩka yaku ĩkandirwo nayo no hatĩka ĩngĩ ĩmĩhatĩke makĩria. I love that. Ngai akũrathime Mirugi na nĩ ndakena nĩ ciana kũnjũrĩria tondũ niĩ nĩ njũrĩtie nganoga no waigire mũkage mũcereirwo shame on you he kamũge kuga shame on you no waigire mũkage mũcereirwo shame on you inyuĩ mũtikũiguaga hau niĩ nĩ ngũiguaga si ndio walisema magi na Dibora Morio no waugire Gideon Morio nicio nĩ ciana cioria tondũ andũ agima mangĩremwo Ngai arĩ na matigari make arĩa arahũraga o kahora. Praise team na kwaya na youth band o magĩcinda no makĩgucania Ngai akarahũra kana kaigana ũũ gakauga uninyunyicie maji tondũ kwa Ngai gũtikaga kĩndũ ori ĩno nĩ nyongo ya Ngai nĩ ithabu rĩake rĩtiagaga nja kwĩnyitĩra nĩ nyitagĩra o kwĩnyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũgiria akakweka nĩ atioreka rĩu mũndũ no oria Ngai nĩ kĩacio megwĩkaga we nĩwe ũrĩroraga gwĩ kĩndũ gĩakwa ũkarora kaunta-inĩ waingĩra kana ĩrĩa ũnyuaga rĩu tarora ũnjĩre kana nĩ ũrona ta kũrĩ akorwo nĩ kũrĩ ũguo kũuge nĩ kũrĩ mũndũ mwainaga akauga kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba na nĩ ndaririkana ndĩ mwanake twĩ yuthi rwĩmbo rũu nĩ twendete mũno taniĩ mũno ndakwĩaga rwĩmbo rũu na ndarama ici cia moko atä kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩ aigana maretĩkia gwĩ kĩndũ oh yes
Andũ arĩa manyua njohi maingĩra kĩrabu maitho mao mathia marorete kauta. Ana wega gũceraga kũndũ guothe tondũ nĩ andũ makoragwo kuo. I want to tell you something. Ceraga kũndũ guothe ũkona mao makĩingĩra mũrango-inĩ maitho makoo kauta-inĩ kũrora kana ĩrĩa anyuaga ĩho. Na ikara thĩ akoria mwena kĩ. It is unfortunate korwo wewe wa kĩgongona na ũingĩraga ũtarorete kana kwĩna kĩndũ ũmũthĩ gĩaku. Kuma rĩrĩa service ya rũcinĩ niĩ nĩ ngorire kwĩna kĩndũ gĩakwa. Tondũ nĩ nyuma service ya mbere nĩtwahunjĩrio mũno nĩ evangelist Dishon Mirugi na ndarathimwo mũno na ndarathĩrwo. I received the prophecy. Kĩrĩa kĩhatagĩrĩria nĩ kĩratũmĩrwo hatĩ ona kĩo kĩhatĩkwo mũno ona kĩo. Na rĩrĩa Mirugi kũhunjagia ũhoro ũcio nĩ nyanjirie kũmenya gũkũ gwĩ kĩndũ gĩakwa ũmũthĩ. I got it. Gwĩ kĩndũ gĩakwa. Ũkĩhunjia mũndũ wa Ngai ndĩ harĩa ngũikairwo gũkũ ta mũcirika nĩ ngũririkanaga ndagĩtarĩ nĩgetha agũthondeke nĩ ndawa gwĩkĩraga mwĩrĩ. Ta rĩu inyuothe gũtirĩ mũndũ wĩna kana haha ũtagatwarĩte njanjo gagekĩrwo njanjo ya measles, chickenpox, polio. Can I tell you something? Injection yothe thecagwo mũndũ mbere nĩgetha ndakanarware mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ ũcio ekĩragwo nĩguo thecagwo thĩiniĩ. Tondũ mandagĩtarĩ gũkũ ũinjectagwo nyamũ virus na bacteria cia mũrimũ ũcio nĩguo mũrimũ ũcio rĩrĩa ũgoka ũkore we wĩca. Koguo rĩrĩa ũrona wĩ hatĩka-inĩ tondũ hatĩka yaku ĩkandirwo nayo no hatĩka ĩngĩ ĩmĩhatĩke makĩria. I love that. Ngai akũrathime Mirugi. Na nĩndakena nĩ ciana kũnjũrĩria tondũ niĩ nĩ njũrĩtie nganoga. No waigire mũkage mũcereirwo. Shame on you. He kamwe kuga shame on you. No waigire mũkage mũcereirwo. Shame on you. Inyuĩ mũtikũiguaga hau niĩ nĩ ngũiguaga. Si ndio walisema Magi? Na Dibora Morio no waugire. Gideon Morio. Rĩu icio nĩ ciana cioria. Tondũ andũ agima mangĩremwo Ngai arĩ na matigari make arĩa arahũraga o kahora. Praise team na kwaya na youth band o magĩcinda no makĩgucania Ngai akarahũra kana kaigana ũũ gakauga ũninyunyicie maji tondũ kwa Ngai gũtikaga kĩndũ ore ĩno nĩ nyongo ya Ngai. Rĩrĩ ithabu rĩake rĩtiagaga nja kwĩnyitĩra nĩ nyitagĩra o kwĩnyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũgiria akakweka nĩ atioreka. Rĩu mũndũ no orie Ngai nĩkĩ acio megwĩkaga. We nĩwe ũrĩroraga gwĩ kĩndũ gĩakwa ũkarora kaunta-inĩ waingĩra kana ĩrĩa ũnyuaga. Rĩu tarora ũnjĩre kana nĩ ũrona ta kũrĩ akorwo nĩ kũrĩ ũguo kũuge nĩ kũrĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũiguanĩre na my admin that I will take the shortest time possible. Mena Pastor Satonio magararagia ndauga kũhũthĩra ihinda inini nĩ kũhũthĩra ihinda inini mũno Ngai angĩndeithia tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũtindĩka after Sunday. Muohorei mũreke athiĩ. He ũndũ ũmwe roho wa Ngai akũnjaragĩria ũtukũ nĩ ndĩgatĩga kwa koguũrio gatĩ njikaragĩra koguũrio na Ngai nĩanjaragĩria mũno ndĩgatĩ-inĩ kau. And I just want to be cool today. Gwenda gũthiĩ kahora tu. Ngai andeithie. Mũndũ amenyaga nĩ aratunguha kana nĩ arahĩnja na nguo. Wekire kurege ukamenya unaongeza. Ungikire erigire ukamenya ni kuroma. Hatire sign hiyo gakora road sign ya ukura unakoda sasa. Hakuna.
na nikiari wega kwiyuragia uguo ndona ukinyite haha atia. I got to know hinya wa indo citari tonua no ne ciaragia against you. Maandiko maugaga witikio umanaga na kuigua, na ndaje kuhunjia riu witikio umanaga na kuigua. Can I tell you, maundu maingi maragia andu thaa ici matire kuo, they are not existing at all. Ne kuigua aiguire no gutire kindu ta kiu, gutire kindu ta kiu. You just had it, ukigura guoya nama mwana kio mwari ahandi etirwo KC kana JC auga aumire guku aoida tigia mathaa muturire wakwa umukane nandu eha JC ucio. Brother ndugacenjie, it's a matter of time. No umuthi tondu witikio umanaga na kuigua. Aroma 17 tukira hau ni tukithomete nigetha hiuke. Aroma 10 muhari wa 17 gugakioneka ati gwitikia kumanaga na uhoro uria uiguitwo. Tathikiriria, gugakioneka witikio umanaga na uhoro uria uiguitwo. Tamba kinyi hau ona ndiko ndathi hau hange kana ni uria ugite ta hau gatucoke tuheherie. Nakuo kuigua gukaga ni undu wa uge wa Kristo. Eheria hau ne toke twambe tuuga witikio umanaga na uhoro uria uiguitwo. Tathoma hau mutungatiri na urugamire. Ni Aroma 10 muhari wa 17 gugakioneka ati gwitikia kumanaga na uhoro uria uiguitwo. Gugakioneka witikio umanaga na uhoro uiguitwo. Tareke inde mwire andu a priesthood na aria mutuonagira TV-ini na aria mutuonagira online, gutire kindu kia bata ta gutengeraga ugithi kuigua ndeto iria njega, kavote maga ihenya ugithi kuigua ndu uria mwega. Can I tell you something? Tuthia mathiko ma mundu kundu kuna mundu munene kana mundu kitiikite gugoka MP, member of parliament kana senators, andu a camera magoka, a nation citizen jata Kameme TV makayura hau na andu ngemenya meko manyitite kamera ici cithi kana na guku thutha. Inyuari ai mwari wa mwerega akiaria ti mundu enda kuoya kindu hakaria chifo mwari wa aka mundu maruite no cio kuite kari ora iru ari ari agokira mwarimu wa muthomithirie reke kuri kinya kwirwo na riu turenda gwita the area MP. Wona kamera ciothe ciagambia kwako machuma kwamba tondu uri oiwe kuga ni uri na national interest. Tikana wamenya uguo no kamarora ithe tutire nao haha si tuko na one of the media personalities hapa, Simon Ben, na kwa tu na time no ndimurie mutu ikaga uguo niki ni no tutinda hau na kamera itiri aria ona no ndinde ngiaria no reke haritika governor ya roga moko na kamera cenjia gucetwo riu munene ni hindi arenda kuga tondu uguo kuga tie gwika he ni atia inyui andu amohoro matiro magirira andu acio niguo meke mamarumagirira niguo mauge. Riu ukiona Moses kuri uguo kana wa icungwa he mundu wa kamera wi thutha wake nigetha njia kwaria mahoe kana etikira referendum hatiro ndugi gitengerage itandu amohoro kumania na riu mugicaria uge wa Ngai tondu ria kuga oguo niguo wina interest naguo. Tigana iondo ici ingi ciothe atiriri andu aitu